Gavana witũ nginya 2032 nĩ gavana wa Matangi, nĩguo kana tiguo? Na tondu nĩ meroragĩra harĩa TV-inĩ hĩndĩ ciothe twathiĩ mĩcemanio, ndĩrenda tuoe moko igũrũ mũndũ wothe ũrauga atĩ nĩ wa gavana wa Matangi mone. Andũ a gavana wa Matangi moe igũrũ. Nĩ meroragĩra ũguo mamenyage atĩ Kiambu andũ nĩ maamuire, kana mũtirĩ mwamua? 27 noga kwĩna kĩũria kĩa gavana wa Matangi. Noga mwĩna kĩũria kĩa andũ arĩa masapotaga gavana wa Matangi kana mũkamahe kura. Leo ndende na andũ arĩa masapotaga gavana wa Matangi na MCA cia Kiambu aya mũkuona haha nĩ andũ a bata mũno. Maraheirwo mbia milioni 100 marahetwo mbeca icio nĩ ambunge atĩ marute gavana wa Matangi. Na ithuĩ tũramenya Karothwa na Mbiri gavana wa Matangi gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Kwa Matangi ũrĩa MCA makofi tafadhali. Na moke nyambe de mind trozi getha negere Alice. Ni mwendete Teacher Alice? Teacher Alice na mũtwarithia wega. Nigetha njoke nĩ mũnengere microphone na akiacoka mũgeithiũka ya MCAs. Twina MCA wetagwo Gladys Wamboi ni wa kũrĩa Gĩkũyũ. Tũmũre makofi. Twina mheshimiwa Shogi wa kũrĩa Nduberi makofi. Tuko na mheshimiwa anaitwa Cedric Gacũnga, huyo ndio anoda Gĩcũnga ni wa kũrĩa Gĩthũngũri. Twina mheshimiwa Wangoi ni wa gũkũ kũndũ gwĩtwo Kĩamba. Tuko na Zipi ni wa Gĩthũngũri makofi. Tuko na mheshimiwa Beki wa Limuru makofi. Tuko na Rahab Katondo South makofi. Twina Jabenge Moheja Mutungu ono jano wa Gĩthũngũri town. Twina mheshimiwa Shuru wa Katondo South. Tuko na mheshimiwa Winnie wa kwetu Juja. Tuko na mheshimiwa Wanjiko wa Kiamba. Tuko na mheshimiwa Monica Keguro wa Katondo South. Tuko na mama yo ate madam weno githete kuo. Ithe roho gena gavana wega. Tumeorera makofi make wega. Na tukere na mheshimiwa Lawrence na Kiosho no Agĩkũyũ makofi. Tuko na mheshimiwa Wairimo wa Katondo South makofi. Na Jabeno no ya gũkũ ithuretwo kũrĩa Gĩtarũ etagwo Thogori. Tumuorera makofi. Tuko na mheshimiwa anaitwa Koina wa Kiambu town, huyo ndiye mdosi wa town. Tuko na mheshimiwa Kahora wa kuma Kĩganjo kũrĩa Katondo South. Tuko na mheshimiwa Father George nitoleo tuhoyagĩra mwamuona one father wa ukweli athuretwo kũrĩa Nashu. Kanitha ni weno ni wa Orthodox. Tukire na mheshimiwa Wangoi wa kuma kũrĩa Gĩthũngũri makofi. Jabeno no ya gũkũ kũrĩa Thĩrũ tumwĩtaga Eric wa Kabro na Rami, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Esther Nyaga ni wa kutoka Thika, tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Shira Gathoni wa kule Ruiru makofi. Tuko na Muruya wako. Haya, tuko na Muruya mmoja hapa, Brian Sinde Simiu amechaguliwa kahawe ndani. Tuko na mheshimiwa Esther Irongo wa kutoka kwetu Juja. Tuko na mheshimiwa Mose Githovokoni uko Gatondo North makofi. Tuko na Lawrence Mwaora wa Ting'ang'a makofi. Tuko na Triple K kijana mdogo amechaguliwa pale Mushadha makofi. Tuko na Koigi amechaguliwa pale Sianda, tuwapigie makofi. Tukere na Jabeno murone tari na mwere munene etagwo Nyũtũ na Nyũtũ mwamuona Jabeno ĩno nĩyo tũratindĩka mbunge kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rari. Tumeurĩra makofi. Haya, tuko na mheshimiwa Kinyanjui nĩ Jabeno andũ arari Kĩrenga maugire wathe ti kwĩremwo magĩcagũra kandeo. Tumuurĩra makofi. Vile tuko na mheshimiwa anaitwa Hezron wa Ting'ang'a ward wa Riafai makofi. Tuko na mheshimiwa Coaches wa kũrĩa Gĩtothua, tumuurĩra makofi. Tuko na mheshimiwa mkuu wa kutoka Bibilioni ward. Leo moko atogeja na Teacher Alice. Haya, kwa teacher tuna mheshimiwa Edi na moyo ni mwa gũkũ gwitũ ward etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo Nyathũna. Jabero nĩ ararũgama mbunge gũkũ. Nĩ mũmenyete ũguo inyuĩ? Mũtimenyete? Jabeno nĩ ararũgama mbunge gũkũ kwanyu, mũkamĩririkana natha na hurwo makofi mega. Asante sana. Mheshimiwa kuja hapa usasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Geithia itu. Wow. Gavana turenda gukwira karibu sana Mũgũga. Na gavana ithuĩ tũrĩ atumia na andũ a Mũgũga. Tũrakũhoya gavana ũtũcokerie wa Matangi kĩa tondũ ithuĩ nĩ twĩtĩtwo harambĩ nyingĩ mũno cia ndwari. Nĩguo atumia? Nĩguo athuri? Gavana tũkĩaria thaa ici makoro no ũtũcokerie wa Matangi kĩa. Ithuĩ Linda mama nĩo tũrahoya tũcokerio. Nĩguo kana tigwo?
Gavana tutire turakora no turenda kugia ciana ithe tiguo gavana tucokeria Linda mama na ni undu wa matangikia toni wishandira aruta wira gavana we muira orocio ruo muthi ukiuma ithuo tuturehere wa matangikia na in connection na kaundu kau ri ino ni biro ya Hana Wanjiko wa Makumi tondu ena growth kuguru gavana ona wa muhe 10,000 ni tugucokia ngatho ukawanjiko geithie gavana. Okay, iwege gavana nduokire hingo ya Valentine. Ndokire ni mwamuonire gavana nduokire hingo ya thigũkũ ya Christmas na ndanoka hingo ya Easter. Gavana indo citu ciothe ututigire kana mutikona njetindo cianyu. Gavana ni weiguira hau gavana ndirenda gucokeria ngatho umuthi andu aria muimite muguga wa rugongo barabara ya Baromeo nginya kuria kwenda kwa ya miti ithe ndithondeketwo andu muguga wa rugongo turenda niguo turute wira haha mundu ruiga gavana ndirathondeka barabara ni kwiugithia areugithia gavana barabara yo hingo muthuri wetagwo Karanja Wĩrĩga gukua akuirwo iguru guo na andu amuguga ni waigua ni makurutira uira barabara yo muthi riu turathie tari rami riu hari hangi gavana turenda ri hari oguo Kang'eng'u gavana turakwirirwo ni mutumia wetagwo nyina wa Kĩraĩ na no tukorirwo tugakimukua iguru gavana okiuma haha uhetukie uge barabara yo rucio ithondekwo niguo tuthike mutumia ucio na gitio ithe tiguo muthuri oigaga na ageka ithe tiguo ithe tutithikagiriria ng'ano icio mareugithia na kou ithe tuwe wa matangi turamuhe igana no yo no gatuika aking'ang'anira gite gia president 2032 anatosha hatoshi very good riu nani ri kairetu kanyu ndwaranite na gavana bumper to bumper ni makana tima ni karetie ni mukahe kura 2027 jora iguaka gavana ukimenya twakorwo nawe Ngai amurathime na mwike wega na higwe wengi tukurehera jeshi andu ane makite cigo cia ngũrwe gavana arume aitu na mekwiciragia ngũrwe ni ciguka koguo higwe wengi ngũrwe na tucui ni tukureherwo Ngai amurathime. Haya, tupigie mheshimiwa Harris makofi mazuri. Twena mheshimiwa wate na wetagwo Henry Wanyoike ahurirwo makofi na moyo ni muteng'eri witu ithe tiguo kwina njamba ĩngĩ ĩrutaga wĩra kũrĩa gwitũ wetagwo Matiang'i ni wocio ahurirwo makofi. Haya, uyu mheshimiwa uyu uri hanini oha ukaha muthuri uyu urarugama gĩtĩ kĩa mũmbunge ri getha ndakanoke muge mundaragia ri egwete ritwa tagweta ritwa maigue andu akahua muriega ringi ndeni njĩtagwo Endi wa Nyathũna na nĩ mũĩ niĩ nyumĩte gũkũ Kahuho mbarĩ ya Gacora mbarĩ ya Gĩthĩnjini aitũ nĩ mũĩ ũguo na ithe mũtiwe mũmbunge witũ nĩ agia gavana witũ ithe mũtimũĩ nĩo mamũgiaga ndĩramũhoya mũthure mũmbunge ũtagĩrĩgia gavana nĩtũgeka ũguo nĩ mũkanyitĩrĩra nĩguo gavana witũ ndakagio ta nyoni ĩyo nĩ mũkanyitĩrĩra nĩguo tũgĩteithie gavana witũ na nĩ mũĩ niĩ tũraheirwo mbeca tũtinaruta gavana mũmbunge witũ maheirwo mbeca makĩingata deputy president witũ nĩ ũhoro wa ma koguo mũngĩrora mũndũ ũngĩ ũngĩhokeka ndĩho mĩaka 10 ndatungata Nyathũna rĩu ndĩmũtungate Kabete twĩ hamwe andũ aitũ rodia hiyo asanteni sana. Haya, tupigie Eddie makofi mazuri. Leo ndĩrenda tũke rĩga tũnengerwo indo ndio hiyo kazi ndio hiyo. Haya, tuko na mwalimu wa shule hii ambaye ako hapa, tumpigie makofi. Inua mikono mwalimu ili tuweze kumpigia makofi. Nuocio leo ndemukora tunengero indo citu nitogothie guciramata mfatariza nitogothie gutumira na mbembe nimoga gavana kamurera njui atumia nimogucienda athuri mokwenda ngũrwe koguo twire ambunge matige kurumaga indo cia wa matangi tumere uguo muthi
na tumera matotigithie ithuĩ nĩ twĩ thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩte kaunti ya Kiambu na nĩ gũcagũra gavana witũ 2027. Kazi ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Asante sana. Mwalimu alikuwa na jambo nikauduka liko ina kwa mwalimu. Jambo moja tu masaa yameenda sana. Ile imekukera sana. Enye imekusumbua sana tu moja tu. Murega inyuothe. Kwa maretwa njĩtagwo Lucy na wa mbere ni ku welcome our able governor na MCAs othe na office of the governor. Njoke njuge maundu mau atwira uhoro wa ECD ni ageretie muno tondu matumbi na iria na mutu wa ucuru ukinyaga mahinda maria magiriire. Kwoguo ciana citu ni iroretwo na njira iria yagiriire. Tumuhurire ruhi. Undu uria ngeingenda kuongerera ni angirora kiharo giki kina nyeki muno na ni ingenda kumuria hindi ya mbura twana turia twa ECD ni tuthumbukaga muno. Ni ingimuria na gitio atuthondekere pavement ya kuingira haria gate-ini igathie uguo ciana igakinya kirathi-ini. Kaune kamwe. Kaune kamwe. Undu uria ungi ni ati our area MP aroigire gututhondekera fence guthie uguo noguo. Kwoguo haria thutha wa ECD gugutigwo kuri open na ciana citu iria nini ni turariski miturire yao. Kwoguo ni nguria our able governor atwicirie atutigire mbeca cia kunyitithania rugiri kuma haria nginya haria. Aya rugiri gwikira ciro cio ni wathira wa rugiri. Na ya mwisho ciana iria cia ECD hindi iria kuri na mbura kana heho matikoragwo na thitima. Kwoguo kuri na gitio ni ndirakuria muno ati utwikirire thitima irathiria. Asante. Gwikirira sola njega. Haya tumemaliza hiyo, sasa wewe tutasema hiyo ingine hapo nyuma. Ndio wa matha twitikire nigetha riu tuthie na njira ria yagiriire tupange ndio tuende sasa. Thank you muno twire gavana rathimo oya moko abarikiwe. Thank you muno. Oya moko ari othe methutha wa gavana na mikono juu naona wacha nione wote. Asante sana. Basi gwadaga riri tenda tuike na ihenya ni wega na mahali tafadhali tunaambiwa twende, si tunaenda tutire na madhaa neguo vijana wote wako na 20 25 30 35 maikuruke kuria kirathi ni sahi